matua mangĩ mũrona thirikari-inĩ rĩ, ti ma thirikari, matua mangĩ me beyond the government, na mangĩ marauma from western countries, tondũ rĩrĩa president aingĩrire, okire ndarĩ mbeca cia kũrani bũrũri, agĩteng'era western country America, America nao na IMF makĩmũigĩra condition, America ĩkĩmũhe 16 billion na ĩgĩcoka ĩkĩmwĩra woe mbeca ici, nawe wakinya mawatho na maũndũ ma LGBT na andũ wĩkĩre constitution, no nginya makorwo mahatũkĩtio, nĩkĩo nĩ igoti rĩateng'erire na rĩkĩmenyaga nĩ illegal na rĩkĩmenyaga constitution ndĩtĩkĩrĩte ĩkĩoya. Taxes tũrahaimbĩrio o mokĩra makahaicia, ti kwenda gwake, nĩ pressure na condition iria ekĩrĩirwo. Ta rĩu thaa ici nĩ ekĩrĩirwo conditions that thaa ici nĩwona rĩu thaa ici gũtirĩ mbia, as we are speaking andũ aingĩ matirĩ mararĩhwo, na aingĩ no ma comment ona haha na makwĩre, kwĩ idara ciĩkuo andũ matarĩhĩtwo mbeca, andũ marĩhĩtwo full thaa ici nĩ borithi na njeci, arimũ nginya arĩa mamakire kĩgeranio last year matirĩ mona mbeca ciao, ministry county kuma January itirĩ cianeo any part of the allocation, nĩkĩo ũrona thaa ici aruti a wĩra a county no kũraramika mararamika, tondũ rĩu mathiĩte up to 3 months matarĩ mona mũcara wao, no tondũ condition iria irekĩrwo thirikari ĩno nĩ western countries, nĩ condition nditũ mũno, na ngoria kaĩ atangĩcoka kwĩ thoko ya China, tondũ China at least matikoragwo condition, no rĩu America ĩramwĩkĩra condition, marũni no kuongerereka marongerereka, no kũhinyĩrĩrĩka tũrahinyĩrĩrĩka, ũgakĩrigwo nĩ nakũ. Ta rĩu ningĩ aratuire itua rĩngĩ, areheria anene arĩa mararĩ KRA a John Kibe, rĩu thaa ici KRA as we are speaking na ũrĩa ngathĩti ĩkwandĩkĩte ũmũthĩ, KRA ndĩrahota gũkinyia mbeca iria yagĩrĩirwo kũrogota mũico wa mweri, na nĩ ũndũ fact, na nĩ ũndũ nginya ngathĩti ĩkwandĩkĩte ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũrakwĩra atĩa? Atĩ tũrorete ihinda iritũ mũno, ta rĩu stamp duty nĩ ciongererwo, nĩ ciathiĩ igũrũ, ũguo ũramini atĩa? Mũri indo no kũgĩa na goro, tene last year mũrigo kiro ĩrarĩha, kiro ya mũtumba ĩrarĩhagio ciringi 26 tax, thaa ici nĩ igana rĩa kĩndũ, kwoguo rĩ mbei ya indo ĩgũthiĩ o ĩkĩhaicaga. Thitima as we are speaking na inyuĩ mũtindaga mũkĩhũra online mũrĩ aira atĩ thitima ũmũthĩ ĩrauma mbeca cigana, igana rĩragũra unit cigana na rĩragũraga cigana tene, reke ngĩmwĩre thaa ici thirikari itũ ithuĩ twĩ ngombo cia western countries, twĩ ngombo cia America, twĩ ngombo cia Europe, na twĩ ngombo cia IMF, na tũrĩkaga ũrĩa mareka. President arĩthogaga ũguo ta volume ya redio, agonyorania ũguo ageka ũguo, erwo ũthiĩ ũhihinya haha agoka akahihinya haha, erwo ũthiĩ ũhihinya haha akahihinya haha, na nĩkĩo ũrona ona mĩcara andũ arĩa mwandĩkĩtwo nĩ thirikari cia county na angĩ a thirikari nene mũtirĩ mũramũkĩra mbeca, tũgũgĩka atĩa rĩu?